ucio nä tuonete må ndå å gwätwo president he kahinda thirikari ä no gwa kahinda gaka mbeca nä cirarutwo kanitha cigäcokagio kanitha agathoreki nä ũtongoretie mũno kaũndũ-inĩ kau no mũthenya wa ira nĩtũronire president nĩ ararutire mbeca nyingĩ mũno kũrĩa kanitha-inĩ wa Jesus Winner no gatoke nĩ gakũmara na no nĩ mbeca cia gũ support ya hongo milioni 20 milioni 20 na thirikari kwa kahinda gaka he maũndũ maingĩ mũno matararuta wĩra SHA president ũcio arakĩrutire mbeca icio no arakiuga atĩ nyamũ ĩno ya SHA yakĩruta wĩra yes rĩu hau nao tũngĩkiuga atĩa ona tũkĩingĩraga kũu nginya rĩu gũkĩingĩra ũhoro wa thirikari ona mũhunjia ũyũ no nyende wambe warie wake ũyũ Mwai tondũ nowe gũtuĩka nowe wahoire president nowe wamũingĩririe na nĩtuonete mũno kinya ambunge aingĩ arĩa rĩngĩ makoragwo me against mũingĩ kana arĩa maragia mwario ũrĩa mũingĩ ũtarenda kũigua akũrũria mũingĩ nĩkuo mathiĩ mathomaga mũno na nona no kuo president arathire na nĩ araumagarĩtio nĩ ambunge nginya rĩngĩ andũ arĩa angĩ andũ mũingĩ arĩa matarenda ndiũ ũhoro wa mũhunjia ũyũ ũngĩwaria atĩa nĩ ahunjia arĩa no ugaga nĩ ahunjia arĩa rĩngĩ kunda ngũtũme kana nĩ mũhunjia wa ma nĩ prophet wa Ngai twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ũrĩa wothe arauga inyuĩ ndamũrora wega na maitho ma roho rĩ ndona ta mũrenda njũragĩrwo nyũngũ mũrarirĩka mũno njaria ũhoro wa hunjia bara nĩ ndikĩrĩ guoya nĩ njugaga ngaiga maita maingĩ tondũ niĩ ngagĩthikwo nĩ ciana ciakwa nĩ njiarĩte ndigabatara gũthikwo nĩ itoya ndamwĩrire atĩ tũkĩambia cuĩro mĩeri 3 mĩthiru nĩ kũrĩ ahunjia komerera na nĩ kũrĩ ahunjia tũkũnia na nĩ kũrĩ ahunjia thata cia bũrũri o tũrĩa tũkoretwo tũgĩcategorize ateti kũringana na ciĩko ciao Jesu atwĩrire atĩrĩrĩ mũtikamamenya kũna na ciugo cia tũnua twao no mũkamamenya nĩ tondũ wa ciĩko ciao na matunda macio Jesu nĩ aheanire mũhano wa mũndũ wĩ roho-inĩ wa Ngai rĩ maciaro marĩa abatiĩ gũciaraga ũguo tũrabatara kũrora maciaro ma mũhunjia fulani tũkahota kũmũ-classify we nĩ wa mwena ũrĩkũ ndikamanyita na maita maingĩ kanitha ici cia andũ aya kĩũmbe rĩ nĩ makoretwo mũno magĩtongorio nĩ ũkoroku tondũ ndikuona mũhunjia wĩna ũngai thĩinĩ wake nĩ arona ũrĩa atumia aitũ makuire tondũ wa kũgũa ũrigiti tondũ thirikari ĩrarĩhwo mbeca nĩ wa njiko cia SHA ĩgacoka ĩkarega gũthiĩ kũrĩha thibitarĩ ĩkoya mbeca icio ĩgatwarĩra ahunjia harambĩ-inĩ na magathiĩ maũndũ marĩa mangĩ mao ĩtondũ mbeca ici ciatwarwo kanitha-inĩ milioni 20 rĩ hatirĩ handũ ũnongĩtia any bank transaction ndũrĩ handũ ũngĩona bank transaction ici nĩ mbeca cia kũrutwo bufa-inĩ ciĩ cash mũndũ agathiĩ ageka atĩa ici nĩ anagwo cash bengi tondũ nĩ mbia cia ũici ici ti mbia cia William Ruto kwendia ngũkũ kana kwendia matumbĩ ici nĩ mbia cianyu iria anake aitũ na airĩtu aitũ marengwo mũcara-inĩ everyday ndamonie payslip mbeca itoĩkaine kũrĩa iratwarwo na nginya ũmũthĩ tũthiĩ twarwo atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũmwe twarogota house levy ya mbia cigana ũna ihũthĩkĩte cigana ũna itigarĩte cigana tũthiĩ twarwo maũndũ macio mothe ũguo ici nĩ mbia cia Wanjikũ ĩmwe kwa ĩmwe na ahunjia atĩ matiũĩ nĩ moĩ no rĩu rĩ tondũ ahunjia matetagĩra nda ciao ĩ na marongoreirie gwĩtongia hamwe na akao na ciana ciao rĩ na magĩkorwo thamiri ciao igĩkua me muoyo nginya matingĩhota gwĩciria atĩrĩrĩ ndaneo milioni 20 na ashirika akwa me haha ciana ciao nĩ nyingate thukuru tondũ thirikari ũmũthĩ twaria nawe nĩ aramirwo kũrĩha capitation ũmũthĩ ma principal matirahota kũrĩha biro nĩ tondũ wa kumwo capitation nĩ thirikari ya William Ruto ahunjia matingĩka atĩa matingĩyũria ũguo gĩko kĩrĩa ndĩronire mũthenya wa ira president William Ruto akĩheana mbeca milioni igana rĩa 20 tondũ 120 arareha down payment ya 20 million na arakiuga milioni igana rĩmwe ciĩke ciĩ njĩra njuge atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya ti bũrũri religious bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri secular na tũbatiĩ gũtongorio nĩ watho na mĩtaratara na kĩhoto ndũrĩ hĩndĩ wĩ president ũngĩũkĩra we milioni 20 cia Kenya atĩ watwara kanitha fulani tondũ nĩ kuo thomaga kana tondũ nĩ kuo wĩtĩkĩtie ũhoro wakuo we nĩwe wĩtĩkĩtie kũu ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie kũu we nĩwe wĩtĩkĩtie Mwai-inĩ akaga ciama ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie na twĩna kĩhoto gĩa kwaga gwĩtĩkia ona ati andũ Bible ratũ tũmwĩtĩkie wanyita so ndũrĩ hĩndĩ ũngĩambia cia Kenya twarĩre mũndũ fulani tondũ no ciana ya ũkũrathĩra tũgacoka gĩtĩ-inĩ aingĩona matimũ wanyita
aingĩra matimũ na matingĩra kũmenya wanyita no horo wa ũrathi ũyũ tũkoretwo tũkĩhenio naguo atĩ mũndũ atĩ no arathi ũtirĩ president arathĩire agĩcinda president ndathuragwo nĩ mahoya president ndathuragwo nĩ ũrathi president athuragwo nĩ kura through the ballot nĩ kura ciatarirwo ĩmwe kwa ĩmwe William Ruto akĩhĩtũka gĩtĩ 2022 nĩ kura ciatarirwo Uhuru wa Kenyatta agĩcinda gĩtĩ 2013 2017 hatirĩ mahoya mataragwo ballot-inĩ gũtirĩ ũrathi wataragwo ballot-inĩ wanyita we nĩ ũgatuĩka content creator hatirĩ nĩ ũrathi ndarathĩirwo nĩ mũndũ wakũrathĩire gũtirĩ mũndũ wakũrathĩire ndũkana wanyita mĩkora ĩno siasa ibangagwo na ũhoro siasa ibangagwo na kĩndũ gĩtagwo numbers na tũtigĩtie hanini tũthiĩ gĩthurano-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga nĩ mwena ũrĩkũ ũragwa nĩ mwena ũrĩkũ ũracinda wanyita ona inyuĩ mũkĩbetaga Man na Manchester na mũgeka atĩa na mũkarĩa beti wanyita ũhoro wa atĩ mũhunjia nĩ augire nĩ egũcinda rĩ gĩkĩ kĩrĩ kĩhunjio kĩrĩa kĩrahunjio ndĩire gũkũ the gospel of prosperity tarĩu mũndũ nĩ agũrĩte ngari rĩ wagũria ngari tondũ mũhunjia nĩ akora nĩ ũkagĩa ngari tondũ nĩ hikanĩtie ndahikanĩtie tondũ mũhunjia nĩ andathĩire atĩ akĩnja nĩ kũgĩa mũciĩ wanyita ithomo ici ciahenani andũ marahũthĩra gũkũ cia kũhenania ũkahaipu andũ rĩ cia prosperity rĩ atĩ ngĩranyu nĩ ũgacinda gĩtĩ rĩ hau hatirĩ ũrathi nĩ meciria ma mũndũ ta mũkora wĩhothiũrũrũkaga gũkũ akiuga Ngai anjĩrire na wiki ndĩ etũmĩkawa-inĩ akĩnyua cai akĩhũnga ũteti ũrĩa ũrathiĩ wanyita akĩhũnga ũrĩa thirikari-inĩ kũrathiĩ akĩhũnga ndeto cia icũng'wa akahũnga cia William Ruto akahũnga cia Rigathĩ akahũnga cia Rairĩ akahũnga ndeto ciothe thirikari-inĩ akonaga kuru ũrĩa kũrathiĩ agacoka agateng'era kamera-inĩ Ngai aranyonie tũtanathiĩ mũno rĩ Ngai aranyonie tũtanathiĩ mũno rĩ Ruto ndagacinda 2027 ona mwana waciarwo ũmũthĩ arakĩigua rĩera Ruto ndagacinda gĩtĩ ona mũgũrũki wĩ njera thaa ici rĩ mũndũ wohetwo njera kana wĩ Mathare rĩ arakĩmenya Ruto ndagacinda gĩtĩ ndikanwanyita so ũhoro wa gũthiĩ mũndũ akahũngahũnga ndeto agacoka agekĩra gacuku tarĩ kara na kanjũ agateng'era ngara agathima kanjũ na agekĩrwo mũtharaba agoka kamera-inĩ akĩra andũ Ngai aranjĩrire andũ aitũ muohere wana-inĩ ũcio andũ aitũ muohere ũrimũ-inĩ ũcio tondũ ũrimũ ũcio ũkũmenya rira ũrimũ ũcio ũkũmũhĩtithia njĩra nona nginya Ngai ũcio mwethaga maũndũ-inĩ macio mũtikamona tondũ Ngai ndakoragwo indo-inĩ icio ĩ no ĩtiga tũĩ Ngai witũ no ĩ no ĩtiga tũĩ Ngai ũrĩa ekaga na ũrĩa ahana ũngĩrũmĩra hunjia mwe no wĩcirie Ngai nĩ mũgũrũki wanyita ũngĩrũmĩra hunjia mwe rĩ no wĩcirie Ngai nĩ mũgũrũki kana Ngai ndarĩ mũtwe mwega mũnyakane atĩ nĩ tũĩ Ngai witũ ũrĩa ahana ũguo ona mageria gũtũrehera Ngai wa confusion Ngai wa ũrimũ Ngai wa wana rĩ nĩ tũmeraga tũramwona raiti-inĩ ithuĩ nĩ tũĩ Ngai witũ ũrĩa ahana wanyita andũ aitũ mehere ũrimũ-inĩ ũcio ũguo ũhoro wa mbia citũ gũtwarĩrwo mũndũ atĩ tondũ nĩwe warathagĩra ma-president gũtirĩ ma-president arathagĩra wanyita Ruto arara akĩrĩma ndĩiĩ athomaga gũkũ maita matatũ Sunday ĩmwe athomaga service itatũ gũkũ Sunday ĩmwe agĩetha kura ndangĩagĩikarĩte kũu akĩrathĩrwo agĩikarĩte kũu atĩa arathĩrwo na tũgacoka tũgakorwo na atungatĩri akoroku mũno niĩ maũndũ marĩa ndona na hunjia ũmũthĩ niĩ ndirĩ ndamona handũ Bibilia-inĩ he mũndũ wetagwo Elisha ũrĩa ta Karanja wa gatũ haha wanyita ũrĩa wakorirwo nĩ mũthamaki wetagwo Naaman ũrĩa warĩ mũnene wa mbũtũ ya ita ya Suriata mũndũ warĩ na mbeca nyingĩ mũno rĩu ti ciringi cia Kenya thahabu na fedha icio cia goro mũno wanyita akĩenda kũhonio mũrimũ wa mangũ na rĩrĩa athire kwa nyũmba ya mũnabii ona ndarĩ kũndũ atũnganire nake ona gũtirĩ kĩndũ amwĩtirie amwĩrie thiĩ rũĩ rwa Jorodani wĩikia maita mũgwanja no gwĩka atĩa ona gĩtirĩ kũmũtũmanĩra mũthamaki akĩũria atĩrĩrĩ indo ici nacio ngũrehete rĩ nacio wacio atĩa na ngũkĩreheire ndungata ya Ngai Elisha agĩcirega akiuga niĩ tiri ndirakũhonia nĩ hinya wa Ngai ũrĩa katĩa ũrakũhonia gũtirĩ kĩndũ Elisha amũkĩrire kuma kwĩ mũthamaki ũgwĩtwo Naaman ũmũthĩ ũtanyonia Elisha nyonia Elisha ũtigarĩte ũngĩreherwo mbia nĩ mũnene wa jeshi arege kuoya nyonia mũthamaki mũnabii ũtigarĩte ũngĩreherwo mbia cia SHA ũngĩreherwo mbia cia ciana citũ ũngĩreherwo mbia cia igoti ritũ cia house levy arege kuoya nyonia mũtigarĩte we no agathoreki nĩ maracokia nyonia mũtigarĩte no ko we nĩ ũngĩatuĩkire ũmwe wao by the way wagire gũtuĩka mũhunjia nĩkĩ na kũringana na comment cia andũ ndakĩonire ari my class nĩ thukuru ya theology nĩ ũgũthomete theology wakĩagire gũtuĩka mũhunjia nĩkĩ
njikira muruje wa kwaria ma ngeragia mohoro wa uteti mohoro wa bururi mohoro wa meci mohoro wa muturire njeragia ma na the common thing thini wa muhunjia na mundu ungi wothe mwega ni gukorwo kiaria ma so maundu maria njeragia mama ri marakata cross koguo nĩ qualified gũtuĩka mũhunjia koguo nawe no ambie kwendia maguta tondũ hau waiga atĩ anabii kwanja moka kwaria ũhoro wa siasa kwanja ona twari cikia maragia ũhoro mũno wa siasa tondũ ona nĩ maũndũ maingĩ mũno wanatwĩra ũrĩa gũkũhanĩka na gũgathiĩ ũguo rĩ koguo nawe roro tugio na wĩ mũnabii ona ta rĩu thaa ici rĩ njĩra ĩro rĩtwa harĩ Batonia Rigathi wa Gachagua rĩ coalition yao rĩ thaa ici niĩ nĩ njũĩ no ũgatuĩka flag bearer nĩ njũĩ no ũgatuĩka running mate ũrenda njũke haha njĩre andũ atĩ Ngai aranyonirie ndingĩruta wana ũcio but already no nĩ njũĩ no ndimenyete tondũ Ngai nĩaranyonirie na ti kwĩrwo wĩrĩtwo nĩ mũndũ ndimenyete tondũ atĩ Ngai nĩaranyonirie na ti kũrora ta ndotete no kũrora line up ĩyo ũkona ũrĩa hana ũgacoka ũgathoma emotional intelligence ũgathikĩrio andũ ũrĩa maraiga ũgacoka ũkaria na atongoria ũkaigua ũrĩa maraiga ũkamenya harĩa mũgerete nwanyita ngũka njĩkĩre kacuku na ndengere ngarathimũ kanjĩra njĩke mĩthaba njũke njĩra andũ haha Ngai araiga niguo manjĩtĩkie ndĩ mũrathi niguo macoka mahũrĩra thimũ off the camera tũtarĩ thĩinĩ wa show ngametia mbia no mweciwa Ngai ndakanareke ngaruta waganu ũcio maica marĩa mothe ngũtũra muoyo anabii angĩrĩ ona nĩ macokagia mũndũ mĩaka ta ĩrĩ kĩũndũ ũgĩte mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku no gũkĩana rai anabii acio kĩrĩa marakũrathia makwĩra mũtumia ũcio mwĩ nake gwaku tiwe waku na mwĩna ciana 10 na mwĩna ciana 10 mwĩkaita mĩaka 20 mwanyita anabii acio kĩrĩa marakũrathia makwĩra thĩna waku nĩ tondũ wahikire mũthuri ũtabatiĩ gũkũhikia anabii acio kĩrĩa marakinya atumia aka gũkũ makiuga no niĩ ndigarĩte mwega arĩa angĩ othe nĩ ũru wathiĩ na thĩna atĩ okorwo ndũgĩa mwana magakũrecoria na mũtungati andũ aitũ no nginya mũhĩge ũcio ũrekwĩrwo okay niĩ hakwa ndĩ na ũira nĩkĩo ndahũthĩra kiugo ũcio ũrekwĩrwo ũcio ũrekwĩrwo nĩ arahama andũ kĩmwĩrĩ rĩ ndarĩ o mũnabii nĩ prophet ndatũrĩte gũkwarathĩirie andũ Ngai araiga andũ aitũ no nginya mangĩũhĩga na nĩho ndaiga atĩrĩrĩ andũ aitũ rũrĩrĩ rwa nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi family yake ĩrĩa ndũgamagĩrĩra mwaga gũseparate ũteti na kanitha oma tũgũcoka irima rĩrĩa twari William Ruto ararĩ na kiumia kĩgima gĩa kũmaster a very good worship song ĩrĩa agoka kũina kwa Mwai acirika othe marikire maigua Ngai nĩaharũka mĩkora yake ĩrĩa mumaga thutha ĩtongoretio nĩ akũrũria marĩ na kiumia kĩgima gĩa gwetha vasi thĩinĩ wa Biblia vasi ĩrĩa ĩgũthomwo acirika mambie kũgĩa na mwarunyo maigua ta Ngai araharũka thĩinĩ wa kanitha marathiĩ kũrĩa kwa Mwai maramwĩta kando arabanga kĩrĩa arabangirwo ninyuĩ nĩ mũĩ Mwai gĩthomo gwake gĩthira ta kĩambũrĩro thaa 11 kĩrĩka 11 no mũthenya wa ira arahunjirie nginya thaa ta sharp ararĩkia nĩguo rĩu platform ya kanitha rĩ ĩracokire ĩratuo a political rally kuma MCA kuma MP mũkaruma na mũkaria mũkarĩkia nginya president arĩkie ndikanonyita gastairo kau karahũthĩrwo na njĩra shirika akũrĩa Jazwina although ndĩna information nĩ njũĩ tinyu mũraugagĩrĩria President William Ruto arathiĩte na mĩkora yake makarĩha guns ikagũrĩrwo firingi na ikagũrĩrwo vuvuzela magacoka makarĩhwo maoccupy itĩ kũrĩa kanitha-inĩ nĩguo William Ruto na mĩkora yake magwata kaũndũ ũkaugĩrĩrio na ũngranya mũyo ya ira kũrĩa Jazwina rĩ kĩrĩndĩ karĩ confused kĩraugagĩrĩria even out of no reason excitement ira rari kuore irari excitement cosmetic icon kuri githungu ta kiuni ndiui ya guthondekwo irari excitement cosmetic kaundu stage managed wanyita nikyo maraugagiriria even where they are not necessary ukaigwa na maugiriria president kugweta kaundu kaigwa na maugiriria vuvuzela kanitha-inĩ ri ciraumĩte kũ tondũ nĩigwĩkaga vuvuzela rĩrĩ kĩrĩkoragwo kuo no nĩ cio magĩtongoria njĩrĩ andũ aitũ William Ruto nĩaramenya nginya ona kanitha nĩ mũtahĩkĩte na nĩ muonire kĩũndũ kĩrĩa onirio kũrĩa Mobatha Bishop Lai ahunjirie kĩndũ gĩtagwo the kingdom gospel injiri ya gũkania andũ waganu na mehia na kũmera njĩra ya maneno ĩyo nĩyo twĩtaga the kingdom gospel nĩyo ahunjirio Sunday kũrĩa Mobatha nĩ Pastor Lai William Ruto hau aigua gĩtĩ kĩna mwaki nginya akaigua gũkĩra thiĩ kĩoro nwanyita atarĩ na bata aigua gĩtĩ gĩgĩthigina nĩ tondũ wa haifu ĩyo rĩ na nĩ akoretwo agĩcokerio mbia nĩ Catholic bishops kũrĩa athi kũruta mbeca cia ũici rĩ aramenya nani no ngũmũbangĩra wara kanitha ĩno mũrona mwenda kuonania nĩ ndahĩkĩte rĩ nani no yo ngũmuonia atĩrĩ ndĩ ndahĩkĩte ndĩ ũmwe wao arabanga wĩra mũno kũrĩa Roysambu
imundu nyingi biu imundu nyingi irare vuza na mabiringi mo occupy cia mbere niguo aingira ku na andu ake ri aragweta kaundu gukaugiririo akagweta kaundu gukaugiririo andu othe riu moe ni kanitha wa Jesus Winner uraugagiriria ona he andu ndiona makiuga ashirika Jesus Winner ni tugege marugagiriria maundu mataramenya acio ti ni ndithomaga kuo no ndimwira acio na ti ashirika Jesus Winner aingi ni andu mararehetwo ku stage manage William Ruto onanie ni amukiro thiini wa kanitha na nikio ndirera andu itu na ngamera ringi na ringi na ringi ona mundu angigoka rire thakame kanitha-ini muteti oke akiramite Bible verse iria ciothe njega thiini wa Biblia oke na kanju ya hoiti itharete ta mwanga muwe oke akiaragia na thiomi ta cia raika oke kumuhoera kura na kumwarira uhoro wa gite kanitha-ini mundu macio mutikanetikire na koro mwajigwa andu aitu mutikana tue matua moteti uria mugaikia kura cia thiini wa kanitha mutikanetikire gutua matua manyu moteti thiini wa kanitha tondu mugakorwo muhingicitwo maroka makahuthira yundu icio niguo mukario nwanyita tariu ri imujire na twiga kanitha ingiona thi cia ngoma andu matifati kubishana ithwe mafati gutika ni cia ngoma kanitha imwe ni kuri kanitha cia ngoma ai taiga atiriri Jesu aturia atiriri tukamamenya ni tondu wa ciko ciao no ti tondu wa cigo cia kanua nwanyita ngoma ndakoragwo na thina na uria uraiga ngoma ndakoragwo na thina na uria uraiga akoragwo na thina ona uria ureka ona ungiuga Jesu ni mwathani ona ungiuga Jesu ni muhonokania ona ungiuga Jesu ni mwene hinya wothe ngoma ndathina nawe undu ucio ndungituma ngoma make ngoma akoragwo na bata na uria ureka ngoma akoragwo na bata na ciko ciaku ndikana wanyita tondu maundu ni weri ngai atuheire watho uria tubatie kurumirira tugathie thamaki-ini nake wira wa ngoma ni ku make sure atiri watho ucio turiunaga every day wira wa ngoma ni gwika atia ukaunda attack ku make sure watho ucio twaheirwo ri tuthie tuweka atia tukauhingia niguo tutikanakinye kuria twereirwo uguo ciugo cia kanua ngoma ndakorwo bata nacio akorwo na bata na ciiko ciaku muthenya uria ugakora ugika ciiko irakaria watho wa Ngai ri ukamenya we na ngoma mwurire tikimwanja mwurire mugika ukamenya we na ngoma mwurire mugikena araigwa wega muno ndu waku hindi iyo nwanyita na nikio nginya twirire atiriri to ni amenyaga uguo mutikanarore ciugo cia tunua twao mukarora ki ciiko ciao muthenya wa ira kwa twikire atiriri Jesus Winner ni gatuo polling center niguo 2027 ndahenaria araugire kwaja araugire ati gatuo police station ete batikenda gutukana na andu ndahenaria matikenda gutukana na andu aya angi niguo President William Ruto akonio uria Jesus Winner yake ngoro-ini yothe ati kura ciao igaikirio ku kanitha-ini etio polling center niguo kura tondu acika cio ni ngiri 40 ri niguo makadeliver ngiri 40 ku William Ruto niguo William Ruto akona atiriri uria ngoro-ini ciao haria mamuigite na uria mbira ciothe kuneana kuu ri ekurihwo wega na wega jirai atiriri Tuesday ya mweri we 8 2027 akora muthenya ucio niguo Jesu abangite gugoka kugira kanitha wake ri agoka akore Jesus Winner na giikorio gia kura ri makerana atana mwai akore kanitha ni police station akora muthenya ucio Jesu niguo agakorwo agicoka ri kugira kanitha wake ri akore Jesus Winner kuria ni giikorio gia kura ri makerana atana mwai na shirika yake au ni ifako cigaka cia hekalu nikio ndiramwira atiriri akorwo ni kigongona kia Ngai kuna ri uguo gitagwo ri giatuika giikorio gia kura na njira iriku akorwo ni kigongona kia Ngai ri giatuika ati nikio riu political rally ni kwatati marahingura sati githuri kuruma na uria mekwenda wajira ati kigongona kiria twiragwo ati ni mwaki gitirakagwo nakio ati gitirangarangagwo nikio kiahonia andu mathaa meri thutha mathaa mangi meri ni gia cenjio oro basati ni giatuika platform ya siasa na ucoke ujire kina mwaki gutire mwaki kinaguo gutire mwaki kinaguo na president gutire kigongona ona kimwe guku Kenya kihuragirwo tati kanitha-ini muhunjia wake angitura gikigora kiwa tene mwaki ati ni Ngai ndakoragwo hau tondu we ni gwibueta maundu ma moteti ri muno ri na kina uria hunjia marakiaria ri ndiwe kana mwaiwe tondu thaa ici ni akiuga niwe wakirathire ndiwe kana hindi ino Gen Z gwakirurunganagwo kana ria gukoretwo na maundu ma bururi ria akiariria nitene thiena riri mweciwa ni uragikiuga ati tikwaria kanitha-ini na gukorwo na riu ni turona ona Gachagua nake akiaragia kanitha-ini akati popularize thirikari ya Ruto ye ni excluded
ona tũngĩririkana ona rĩrĩa Ruto okire kũu na nĩ njũĩ nĩ wakenete mũno hĩndĩ ya UDA rĩrĩa gwatigĩkire atĩ nĩarathirwo rĩu nĩeka tondũ hĩndĩ ĩyo wakĩinaga rwĩmbo rũu araina ona no twage kuga hĩndĩ ĩyo rĩu thaa ici andũ mahingũkĩte maitho rĩu ningĩ thaa na Gachagua onake areka the same thing kanitha most of the time nĩkuo onake arauga mwathani onake athiĩte na mwathani agocwo kwanja Gachagua ũkainũka tene anga nũ ũrathambio ũngĩ magũrũ is it common to everyone hena maũndũ merĩ ndĩrenda tũguthanie kuma ũmũthĩ maũndũ merĩ akorwo kĩgongona kĩu tũrerwo nĩ kĩa Ngai rĩ akorwo kĩgongona kĩu nĩkĩo Ngai aikaraga rĩ ũguo tũrerwo rĩ akorwo kĩgongona kĩu kiumaga mwaki rĩ atĩ nĩgĩbatiĩ kũneo gĩtĩo rĩ nĩgĩtige gwĩkĩrwo ũteti ndaiga nĩgĩtige gwĩkĩrwo ũteti rĩ ndaiga nĩgĩtige gwĩkĩrwo ũteti ona ningĩ wa kanitha-inĩ rĩ niĩ ndikaria siasa niĩ ndiragia siasa kanitha-inĩ chuma niĩ ndiragia siasa mĩbutĩti-inĩ kũrĩa kambĩ-inĩ na kamera-inĩ niĩ ndiragia siasa kanitha-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ ngaria siasa kana ngahũra siasa kanitha-inĩ tondũ ti mũtugo wakwa wanyita no angĩkorwo kanitha na igongona icio no indo cia kawaida rĩ akorwo gũtirĩ mwaki ũkoragwo kuo rĩ ũteti nĩ ũhũrwo ĩni ũteti nĩ ũhũrwo angĩkorwo kĩgongona gĩtiumaga mwaki akorwo gĩtiumaga mwaki rĩ akorwo kĩgongona kĩu ti Ngai wĩ hau rĩ no tu kĩndũ o gĩa kawaida no kinyumba tu no godown ya kawaida ya gĩtũngano rĩ ũteti nĩ ũhũrwo ĩni ũkĩhũrwo na akorwo kĩgongona kĩu nĩ kĩagĩra nĩ kiumaga mwaki ũteti nĩ ũtige kũhũrwo rĩu tũtigũkĩona ũkũrĩtie kana Moi we nĩ aririe hĩndĩ ĩno Gen Z moraga ndarĩ aria mũthenya ona ũmwe thĩinĩ wa ahunjĩra manarũgama bũrũri-inĩ ũkwaria mũgambo magĩtetera kĩhoto kĩa Wanjikũ Moi is not on record. He's not on record. Onake hana wa bunge aya mũndũ kiuga nĩ othe mekarumu kamwe othe mekarumu kamwe na nĩ tũrakĩonire president nĩ akĩheanire kũu milioni 20 na ho aragĩconfessra kũu nĩ matĩ SHA ĩraruta president arauga atĩ SHA ĩna mathĩna after kurega kwa kahinda karaihu mũno akiuga nĩ aradimi ndĩrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ harĩ wara ateti mahũthagĩra wa kĩndũ gĩtagwo reverse psychology na William Ruto nĩ ahũthagĩra strategy ĩyo mũno na nĩyo strategy ĩrĩa ahũthĩrĩire Uhuru wa Kenyatta Mayangaina nĩ atoririe okaga akaimĩra mũingĩ-inĩ agetua mũraika agetua mũndũ wendete Uhuru wa Kenyatta mũno agetua mũndũ ũnyihaga mũno he boss wake no ũtukũ macoka boardroom aragĩciria ũrĩa angĩũraga Uhuru wa Kenyatta aragĩthiĩ na ũtukũ agĩciria ũrĩa downfall ya Uhuru wa Kenyatta ĩngĩoneka na nĩkĩo Uhuru wa Kenyatta aumagĩra kamera-inĩ aririkana maũndũ marĩa mũndũ ũyũ mũraugĩra ngemi maya Ngai aramũgereria ũtukũ rĩ akarakara nginya akahũra podium nĩ mũrĩ mwe ũrĩa nĩkĩ gĩatũma Uhuru wa Kenyatta aririe na marakara mĩaka ĩna aumagĩra mũingĩ-inĩ akarakara mũno tondũ arageria kũrigwo mũndũ mwe aragerio nĩ mũndũ ũyũ no mũndũ waimĩra gũkũ rĩ aretwo mũndũ mwega nĩ ta ũrĩa wakugwo kageni rĩ ũkagana mũkaguo ageni marĩkia gũthiĩ rĩ kambia kũra mũtumia waku makundi ũkĩmũruma cigo njũru wanyita gũtirĩ mũndũ mwĩruta ta mũndũ wa mũthemba ũcio ũguo nĩguo William Ruto ahana SHA gũkorwo ĩtekũruta wĩra rĩ ndanamenya iyo ona akĩmĩrehe nĩ amenyaga ũrĩa kũmĩtwarithia nĩ amenyaga ũrĩa gũkebĩrwo nĩ amenyaga mbeca iria ciothe egũkorwo agĩkama nake ya through program ĩyo ũndũ ũyũ wothe nĩ abangĩte ũhoro wake kwenda kuonania mũthenya wa ira atĩ nĩ ambia kuona nĩ ma ndĩraruta wĩra rĩ arageria kwendia kuonia Kenya atĩrĩrĩ nĩ ta aramathikĩrĩria in as much as nĩ ngoretwo ngĩmũkararia rĩ na tondũ president mwega ũthikagĩrĩria andũ rĩ nĩ ndadmit ndĩraruta wĩra wanyita arageria kwenda kwendaica Kenya amonie we nĩ ta ũrĩa ekire hĩndĩ ya finance bill akĩmĩkararia akĩmeraga ciana citũ ikĩũragwo akĩringĩrĩria nginya ambunge na akĩbahaka na akĩmaneyo nda nyamũ ĩyo no nginya hĩtũke yarĩkia kũhĩtũka mbunge atwarĩrwo rĩ agĩtua mũraika agĩtheria mũno agĩtua we nĩ brother ya Jesu ũrĩa mũnini akiuga niĩ ngũrũgama na Kenya nyamũ ĩno ti njega ĩtigwĩkire kugeria guthaka na meciria ma Kenya kwenda kumuonia we he's a caring president he's a listening father of the nation no araigire ati enda kuonania ambunge nĩo ngoma ambunge nĩo matathikagĩrĩria no niĩ ndĩta president ndĩta father figure wa bũrũri rĩ niĩ nĩ thikagĩrĩria andũ na nyamũ ĩno ti nje nĩ ndetĩkania na inyuĩ ageragia guthaka na meciria ma Kenya rĩu njĩra andũ itwaterere haha araugire shati njega ndaramenya ira nĩ aroi ndanauga ti njega nĩ arĩte mbia cia SHA nyingĩ mũno mathibitarĩ magana matandatũ tũraria ũhoro wa magana 700 nĩ mahingirwo
na mahingirwo nĩ tondũ marigita andũ na mbia cia SHA na kandi ya SHA matwarĩra thirikari mbirũ thirikari ĩkakũrĩha thibitarĩ icio ikĩhinga program ĩyo tondũ megũkũrĩha ndagĩtarĩ nakĩ mekũgũra ndawa nakĩ twĩna andũ aingĩ mũno makuĩte kuma rĩrĩa program ĩno ya SHA William Ruto arehire na tondũ arathaka na meciria ma Kenya rĩ ndaiga atĩrĩrĩ ona amĩthondeka yagĩre rĩ na nĩ tũrenda yagĩre rĩ kana acokie NHIF rĩ whatever egwĩka rĩ no akainũka o ũrĩa arĩka no akainũka no ndanauga ti njega araugire mumwĩtĩkie ĩna mathĩna no in process no ĩrĩko ĩ njega ona wate mũkorwo mwĩ patient andũ magĩkuaga program nene ta ĩyo rĩ no nginya ĩkorwo na mathĩna program tondũ no yo no ona nĩ nene tondũ nĩ nene rĩu koguo mũkirĩrie ta mĩaka rĩngĩ 5 kana kĩ andũ magĩkuaga kũringana na meciria make President William Ruto nĩ mũndũ very incompetent nĩ mũndũ ũtabatiĩ gũkorwo president wa bũrũri ona ndabatiĩ gũtongoria nginya gĩtĩ kĩa mũnanda ũguo no akainũka na hena mbeca ciraga I think is it 104 billion yeah 104 billion na mbeca cia SHA iria ciarĩ cia NHIF mbeca ciathiĩ tondũ SHA twakĩambirie werũ nĩ gĩkĩheo bani icio nĩ marĩire na thibitarĩ nyingĩ ciarĩ na mbirũ cia ndawa NHIF rĩ itia compensatwo na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũmire thibitarĩ ici 700 withdraw rĩ iraribaire karũgano karĩa ka NHIF yahingirwo kwĩna birioni makĩria ma 30 thibitarĩ ciabatie kũrĩhwo na ĩkĩhingwo na ĩtuĩka kora nago marona atĩrĩrĩ ningĩ birioni yambia gũpaira ĩno nĩ program njerũ president tondũ nĩ wa Ngariũkũ yangĩũkĩra ũtukũ ũmwe aige nĩ amĩhinga ndĩraruta wĩra rĩ andũ aya busy marandai makarĩhwo nũ nĩkĩo thibitarĩ ici cirathire irawithdraw no agakũraribaya hau ũguo na kĩrĩa kĩratũma thibitarĩ ciage kũrĩhwo rĩ tondũ wanjikũ ndaruta mbeca akwĩ mũndũ na kandi ya SHA ũtararĩha kwĩna mũndũ ũngĩthiĩ na kandi thibitarĩ athondekwo ĩtarĩ valid angĩthiĩ nayo ĩtiguo nĩ ararĩha arĩha thirikari rĩ wĩra thirikari akĩrĩ ũndũ ũmwe tu wĩra thirikari nĩ gũconnect mũrwaru na thibitarĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra insurance right ũguo we mũrwaru wahe thirikari mbia rĩ yage gũconnect na thibitarĩ rĩ tũkiga mbia yakwamĩra haha ũguo mbia icio ciratuĩkaniraga 104 billion ciĩ mĩhuko-inĩ ya ateti nĩcio icio mũratwa kũrĩa Karen mũkaneo na kũrĩa kanitha nĩcio icio iratwarwo makanitha-inĩ Wanjikũ athiĩ na mbere na gũthĩnĩka na athiĩ na mbere na gũkua wanyita na ũngĩrora William Ruto wega no wĩcirie nĩ mũndũ nginya mũroge meciria ndarĩ sawa no wĩna mũtuo mwega ahead of state ũngĩtwara kanitha-inĩ mbia milioni 120 na uwe budget ya mũmbunge thĩinĩ wa constituency o mwaka aneagwo mbeca ta icio mbeca iria ona ndĩrĩnyo wakĩaka irathi rangi tairũ agekĩra bara concrete rĩu ciothe cianeo kanitha ũmwe icio ciothe ndĩrĩnyo aruta nacio wĩra kĩaru mwaka mũgima nĩcio icio William Ruto aratwarire kũrĩa Jazwina nĩguo kũu gwĩtĩkĩrwo nĩguo mwĩtĩkĩre kũu gũtuĩka police center nĩguo kũrĩ icio ngiri 40 igatuĩka ciake andũ narĩ agĩkĩra nĩ ũĩ andũ aya marakwa o mũthenya tondũ mũndũ ũgwĩtwo Trump araugire andũ meringie na mĩitũ ya kwao araiga ndekũmũgũrĩra condom na ndekũmũrĩhĩra ndawa cia mũkingo arahinga program ĩyo araiga mwenda gũkua mũkue kana mwenda kũhũthĩra maratathi kana thogithi mũhũthĩre nĩ program ĩyo ĩranagwo na as little money as below 500 million per year etiguo below 500 million per year the whole program ĩranagwo na mbia icio na andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa department cia mathibitarĩ marainũkire arĩa marutaga wĩra kwa Red Cross marainũkire andũ thaa ici arwaru a mũkingo matirona ndawa ona it is on record ngwĩciria nĩ news nĩ condom gũtirĩ rĩu andũ mahũthĩre maratathi ma cukari nĩ tondũ wa kwaga tu milioni 400 cia kũrora program ĩyo na William Ruto aratwara kanitha-inĩ milioni 120 mũndũ ũmwe na icio nĩ sande ĩmwe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mbeca iria William Ruto ahũthagĩra wiki ĩmwe rĩ nĩ njiganu kũrũgamĩra program ĩyo mwaka mũgima ĩrĩa arahingirwo mucoke munjire atĩrĩrĩ atĩ niĩ ona ngĩrĩ baba mwega gwakwa gũkĩra William Ruto niĩ ona ngĩkĩra nĩ bũrũri na mũtwe mwega nginya gũkĩra William Ruto ona tondũ tũnini tondũ logic priorities hapana ona nĩguo ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ ona itena PhD no ndue bũrũri ũyũ ũhana ta
Uhana ta paradise. Tawa Mwangi. Tawa Mwangi ugire I can run this country better than. Bio ona itana PhD. No ndongorie bururi wega na kwa himuno William Ruto. Riu twa hakura ni bururi ri mwecimu ri. Riu turakiona riu mundu ukiuke ni Raila ni akiguire kuria AU. Kuria Addis Ababa na ni agiukire guku Kenya. Na riu kuragituika ati riu ona ni gatheti cikwandikite ati gutuika. Cikaigetirwo Raila ariu arenda gutuika ta president. Ati na mundu ukigeta Gachagua no agitwirite ati thaici moyo wa William Ruto aujitirie tu he Raila. Ati Raila ange Ruto ehocetie tu he Raila ati Raila angehera. Raila wothe uri urenda ona angenda guthwo kuguru. Ruto no amuthwe. Ruto angenda thambu Raila angenda thambu maguru Ruto ne guthambio. Hihi ni ukuona undu ucio tari wa mata kaguhinde Ruto ange Raila angikwa akigairwo mahinya. Thirikari na tako nginya tene kuheo ofisi no gaigwa nginya Kidiki ni guthamio. Atwaro kare. Hinde twakaga show mweri last month ri. Hinde ya githuno gĩathia na mbere kũrĩa Addis Ababa ri. Ndamwĩrire muoyo wa Ruto wa siasa. Ti muoyo wake wothe wa siasa, maisha make ma siasa. Muoyo wake wa gũikara gĩtĩ-inĩ up to 2027. Ndamwĩrire gũkũ-inĩ kwa Raila. Kuma mũthenya ũrĩa Raila declareirwo nĩwe wĩna majority wa parliament. Ngĩmwĩra rĩu kinyanagia na hau gũikara gĩtĩ-inĩ kwa Ruto nginya 2027 gũkũ determine Raila nĩ ekwenda kana ndekwenda. Nĩ ndamwĩrire ũguo. Nĩ akĩgũire gĩtĩ na nĩwe wĩna majority. Rĩu thaa ici rĩ Raila akiuga William Ruto nĩ ekũinũka ĩ no ainũke tondũ wĩna majority thĩinĩ wa parliament na egũcoka oke akĩjoin na Kalonzo na Rigathi na arĩa angĩ. William Ruto akĩrũga kĩroko. Rĩu ĩ gũkũ determine atĩrĩrĩ no Raila we mwenyewe kwenda. Okorwo nĩ ekwenda Ruto ainũke before 2027 rĩ nĩ ekũinũka. Okorwo ndekwenda rĩ hatirĩ kĩndũ thaa ici atangĩneo. Tondu muoyo wa Ruto gũikara gĩtĩ-inĩ kĩu thaa ici wĩ moko-inĩ ma Raila. Ũguo ona gũtirĩ kĩndũ thaa ici ona Raila angĩtĩki abatie gũtwarwo nĩ Ruto ateng'erete. So akorwo nĩ ekũneo gĩtĩ gĩa maybe akorwo co-president, maybe aheo ofisi ya Professor Kidiki, aneo maybe andũ a kũmũrangĩra, maybe aneo nginya budget, aneo nginya ni sawa ni okorwo nĩ ekũneo nĩ aneo, we don't care. No ũma ũhoro nĩ atĩrĩrĩ na niĩ ti Ngai ũrakinyonia ni siasa uria ciana na uria cikarite na uria wajikwa wiga ground-inĩ 2027 ri William Ruto ni akainuka either magakorwo na Raila kana agakorwo wika ni ati no ageka atia no akainuka uria ithabu ria siasa ri igite ri either Raila ni aga support mundu gwetwo William Ruto 2027 ri iyo ndika make any change kuinuka no akainuka either Raila ni aka withdraw ri athi arugame kivyake ri Raila agika withdraw arugame kivyake William Ruto okana namba 3 after Raila na after mundu ro gacinda uria wi coalition ino itu ya Kalonzo na Rigathi William Ruto okana namba 3 na ithatũ ndirona ta ngio no okana utai kona mundu ndicikia okana namba 3 niwe wa muico no wa muico ya kona mundu ngine kona namba 3 no ukarigia bila kupingwa no Raila angigetikira guka mwena wa Rigathi makinyitane ri ona ndiriona ta tugagĩikia kura William Ruto ngona ta resign even before tondu agakorwo na kindu kura maybe ndagakinya na milioni 1 no anyita uguo ona gutigakorwo gwi horo wa gutinda tugicira muno no ona muno tungienda Raila arugame niguo Ruto ndakana thi goti-inĩ tondu wi namba 3 no thi goti-inĩ kuga nĩ waiywo no ugire nĩ waiywo nĩ namba 2 aya riu ona mundu agakorwo agĩthi goti-inĩ kuga nĩ iyo nĩ Raila na Raila ndũmakagia agakorwo namba 2 riu wi namba 2 agakorwo namba 2 agathi goti-inĩ athi gũbinga rĩ riu twakorwo twĩ safe tondu twakorwo tukigucaniria gĩtĩ mwena wa Rigathi na mwena wa Raila already riu tweke muciĩ in fact siro gĩthi na mbere igoti-inĩ rĩ riu twagakorwo kũrĩa State House agĩbanga committee ya transition yake ya kunena power uguo tũngĩenda mũno Raila arũgame niguo Ruto agoka namba 3 ndakanatithia gĩthi igoti-inĩ niguo majaji maya arageria kũgathĩka kũrĩa Supreme Court rĩ arageria kũingata Martha Koome mena Njoki Ndung'u rĩ na Rina Ũra rĩ ekira majaji make mana thĩinĩ wa bench niguo akahota kũmanipulate rĩ no akorwo ekite no akorwo enjete karima kega muno karia kaharuka na ekundikanirie kuu thĩinĩ okite namba 3 uguo na majaji marenda gwĩkĩra kũrĩa ndakamahũthĩra wi namba 3 no time ukiugithi wathi gucira ki andu togithire ningi ugithitanga namba 2 no thio gutanga namba 2 uguo namba 1 ena cira namba 1 ena cira uguo we namba 1 kwĩhĩtithio
we na namba igire mutugoki tondu ora ciro gatuo namba imwe namba igire ne heke ndumu gukineo githino gitikona namba igire kona namba eno namba imwe uguo ni hakwa ningire muno Raila akarugama ona ndagatinda kamwe na witu aha arugame ona kono arugame twe wika at least ya wika niguo Ruto tukamuhe a very nice ikwenda kurekia tondu ngwenda kuga kiugo kia kihũthagĩrwo kia mũgĩtũma mũndũ kwa huko na rĩu ngũrie rĩ kaĩ ndĩrona ta rĩngĩ demand cia Raila ingĩthiĩ ũguo rĩngĩ ikoni nĩ ciambĩtie gũkwaza mwena wa William Ruto na andũ angĩ a Kalenjin tondũ ona nginya mũruta Raila nĩaranjirie kuga thĩinĩ wa siasa rĩ Raila ahana mũhiki mũthaka piũ mũhiki mũthaka akoragwo very expensive mũhiki mũthaka demand nyingĩ mũno to nginya ira nĩ arathire mũhiki mũthaka nĩ very costly ku maintain akorwo waku wĩ wika wanyita na haraja ndå kä wanja kä u ndå raigua warå hiå hire rä u kå maintain Raila thä inä wa siasa it is very costly it is very expensive Raila no agwä tia akå nginya agwä tie må kango na Raila kwanza ona nä ta arataka kidefendaga marakauga atä bamĩrĩ iria ciĩkire atä nĩ marĩhwo Raila ahana hiti kũgũrũ kũmwe kwĩ mwena wa Raila ndenda gwĩtĩkia biũ nĩ ambetĩire Wanjikũ kũgũrũ kũu kũngĩ gwĩ kwa Ruto tondũ ndenda kũrekereria kĩrĩa araheo Raila na mbia rĩ ahana Jesũ na andũ arĩa akũwe Raila ũngĩmũtwarĩra mbeca rĩ no endie nginya mwana na we ndũkuona ta areka ũguo kũhana ta ningĩ aroka mwena wa Wanjikũ nĩgetha nake Ruto akĩongongerere mayũ na nĩgetha kũmũmakamakia nĩ rĩu already thaa ici Raila rĩ nĩ anyitĩirwo ng'ombe ĩrĩa magũrũ nĩ arigathĩ arerwo kame ũrĩa wothe kwenda enda yume ndo ithatũ akame nginya thakame enda yume ndo 10 akame nginya gĩthana nginya kĩci ona ndagatigirie nginya njaũ enjoy tondũ nĩ mũnyitĩre magũrũ tondũ menye Raila arahũra Ruto kamwe atĩrĩrĩ nĩ ũgũikia kana thi wa mũnyũrũ Ruto aigua wa mũnyũrũ rĩ nĩ ngũkũnengera ũngĩrikĩra mũthenya ũrĩa mandĩkĩirwo nĩo majority rĩ ciro gĩcirwo kũrĩa mbunge rĩ speaker Wetangula akĩrũ mũgarũ na ũrĩa mendaga rĩ maima hau nja gwĩka press conference a Junet Mohammed maigire atĩrĩrĩ Junet wa mũnyũrũ rĩrĩa William Ruto aiguire mena gũthiĩ wa mũnyũrũ rĩ etire Junet na agĩta icũng'wa immediate status ona matiathire JKL matiathire ũguo thaa ici rĩ Raila nĩ mũnyitĩre magũrũ arerwo weka mabiũ uguo arokira ageciria ndiki itari ndage kumenya ndaciarirwo William Ruto ni ukuna kana thi wa munyuru ageria riu thaa ici William Ruto ona angetia kairetu egutwarwo speed Raila egutwarwo speed hatiri kindu thaa ici angetia imwo nginya mwari wa Ruto na no William Ruto is a good bargainer for as long as mutiko mutunya giti Ruto gutiri kiro tangeneana gutiri kiro tangeneana tabati gwe wika rugamite gwe mwanake gutiri kiro atangeneana aikara na giti that is a William Ruto for you na kuria atiriri Raila ni ground ni kiarathikiriria consultation ni ground ni ayo ni kakara iyo ni kaida Raila hindi ciothe indo ri ndaga kaundu katumagera kamzunguko nukulika hida maita na Uhuru ri maigire kwina Azimio agama mawoni makiria ma BBI athirukire kaunti ciothe ki 47 so ndaga kauka narrative ekurehe gagutuma akorwo transverse bururi-ini akiana gatararia na andu riu no kakara reka yako ni William Ruto ni araya mawoni ma andu no riu ri agithi kwethani no ete mawoni muthenya uria tirwo Mombasa tuge ni athie ne mawoni macio na ringi andu mamwire tondu obviously andu matingimwira maria matingimwira ona mbunge ke marakimwira king'ang'a-ini abunge ake aria matamwitigagĩra James Orengo mundu ugwitwo Professor Nyang' Nyong'o andu ta Hamisi andu ta Sifuna marakimwira king'ang'a-ini makamwira tutingibuata ithanduku tangingĩgu tuthie kaburi-ini nĩona ta mweka ũgĩkinya rĩngĩ ta rĩu tuge mwaka wa Ruto wa kana ka Raila angĩtua mũkoiga rĩu niĩ ndigũtinda ngĩikarania na Ruto na nĩkĩo andu ta Oscar Sudi rĩu mambĩtie kũmaka makiuga atĩ nĩamahenirie atĩ Raila nĩwe wamahenire nĩgetha maimpeach Gachagua atĩ nĩgetha nĩ ũndũ wa kũmbũrio nĩgetha gwĩkĩra enmity gĩkũyũ-inĩ na Kalenjin niĩ ũrĩa njũĩ Raila nĩ ngi ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ kaba kwĩra iria-inĩ ũkĩra gũkwĩra kĩoro ũguo ndagĩka ya mũthia twakwĩrĩria harĩa agoka gũkwĩra iria-inĩ mwena wa Rigathi no ndagakwĩra kĩoro nĩguo njũĩ na mwĩcimwa waugire rĩrĩa thirikari eka wega tukauga nĩ eka wega nĩguo ndaigire nĩguo augire nĩguo ndaigire kĩrĩa na kũrĩa twĩna wiki ĩno ĩrahĩtũkire andũ a Kiambu nĩ mahĩrĩirwo thoko nĩtuonire President William Ruto Kimani wa Ichung'wa na Deputy President Kithure Kindiki nĩ matũmire mũcango mwega President akĩruta milioni 5 Kithure Kindiki milioni 2 na Ichung'wa agĩkĩongerera na milioni 1 hau thĩ ndona rĩu thirikari ndĩrateithia mũingĩ
ni ndionaga maundu uguo muonaga niyo tofauti yakwa na indo ni tha ici haria nginyite ni ngoragwo na thina na kwihoka andu kiaki ndina kio muno ri ti ati icungwa na ruto ni marutire mbeca muno kunena mena kidiki kia mbu kiaki ndina kio kire muno ri kwa gukorwo nio maracinire thoko niguo macoke metie harambe kuhitukira andu mone platform ya guka Kiambu na kurehe mbeca kona ni uria mena thirikari very caring kona ni uria marakira Wanjiku uria me hamwe na Wanjiku kwa gukorwo nio marekire uguo riu ni ndi mutatire ni ndingiona uguo riu urona ni ndi mutati ingiona kira we utarona riu ni tha ici ndina guoya muingi muno tondu kwa gukorwo aicungwa nio macinire hihi ringi thoko niguo mone platform ya guka kurehe mbeca moke mainirwo uguo marainirwo nowe umenye marainirwo biu mareta Ameriko na ini aria angi hau marathungutha Wanjiku akiona handu hekuma mbia arakirugaruga marakigiririo na marakenerwo muno kwa gukorwo nio mekirie uguo niguo mone platform iyo kio ni kiuria wanyita tondu he mutumia kuria waturaga augaga uria riragira andu a thoko ya makongo na thoko ya cina wo atuika ni kabogo no gwacokire ukimenyeka o ati kabogo wamecinaga uyu no wamecinaga agacoka akeyumiria onie andu a Thika uria mendete onie andu a Thika uria aramarwirira age na platform ya kuyendia ni ekaga uguo so atetire he muteti umwe kuria Nairobi ri athia akahoreria mai andu othe kuria mukuru kwa Njenga kuria mukuru kwa Ruveni kuria Shauri Moyo kuria Majengo akahoria mai thiku ithatu governor ahoria mai thiku ithatu ri andu magathinika muno hakuhi mambie gwithamba na mathugumo thiku ya gatano akaimira agoka na marori maihurite mai andu monaga tari Ngai woka andu mahoretie andu magakena muno nima u mutongoria witu nima ni atukwatha itondu mundu mungaru onete mai ri aigua taciro ringi andu ni makenaga muno no muteti ni ohoririe mai haria niguo oke oni andu kata airport ri kabisa ka wakumoni uria arama no wikire atia riu andu a Kiambu mutana kena mone kunio mbeca ri no wega muno mwiyurie no acinire mwaki waimire ku no atumanite ni mathu tondu ni thirikari ni thuthuritio horo cio ni thuthuritio andu aitu muri mbia muno cioka tondu ni icio murare aca muri mbia muno cioka tondu ni icio murarengwo no mbeca icio itigatume muriganirwo ni thina uria murite miaka 5 na thirikari ya William Ruto na thina uria ungi muru muno mwakiria mungiria William Ruto angigeria gucoka akamurenga Ngai wothe na ni turaugire na twaiguithaniria mweto Karen o itha maheni ni 5,000 o itha ni 5,000 uni Karen bei ya State House ina goro kidogo tondu kunu ko mbeca ira nyingi iria cina William Ruto mweto State House guthikiria William Ruto itha rimwe mahe akimuhenia itha ni 10,000 itha 10,000 o itha ria thia 10,000 uguo William Ruto amuiga State House mathaa meri o mundu akaima kuna 20 mwakinya gate-ini mukaiga mastigo Karen moigo itha rimwe o mundu 5,000 moigo mathaa meri mukaima kuna 10,000 mwakinya gate-ini mukaiga mastigo bizu ni cianyu Mheshimiwa reke tukinyie hau nito gwara turikira kaundu ri kari DPP no nginya tuhutie kiama kia Martha Karua tondu ni kirakiruguririo na ni gituthurite bandu nderetine na muno na ni urakiguire nginya mundu kwirete nginya Ruto ni yagikinyururirie na agikinyururia ngiuga magite kumwaririria ati mathaa mana no Ruto na no gikirio na ni gikirio na ngucanio cia rangi no ndikio no ngikirora hau ri tondu ni ndakirikuo ri no Ruto maithie kasongo mastigo no gwakira na gukiro na ngucanio ingi cia rangi ati kotu ategagane papo na nganeo kara yake Mheshimiwa hudi kana ko gituthereria kana nima Martha Karua kana ni yake gucenjia kiama yake guo ko yake rangi wa kotu wa papo no riu ugithikiria kotu kamuru uga kotu getagwo aturi no guruke tondu kamuru kau gatiko biu no ndo akuthura nda muno ri muto wako baingi no thia weka ati ukarekia buruti imwe ugu arathikiririe utire rangi wa mundu no wobire papo rangi wa mundu niwe wawoire no anja ni athire kinya kiuga ati kiugo ala ni yake atigikirwo copy ne bagi icio ni ndawa cia kurevia kanyuaga riu ria kuri ni atiriri marangi ni mundu ni gutukania tukanagia
ugakama na blend yaku unique na marangi ma mundu gwitwo mathari na makoture mari hana iria tathi na iguru ya kotu ikoragwo i purple ya mundu gwitwo mathari ni purple lilac ga purple kihoka hudu alafu gacoka ka blend marangi mangi ma huthi na kinaki ikaimera ithaka muno koguo hathira ngucanio ya marangi kanua kia matagatiaga waku aturi na kotu kari kiama ni kiama kia rutia wira ni kiama ya it's not a political party it is not actually ona osikana na actually it's not a political party hati andu cirariana no riwe kanua kia matagatiaga wakuga we no mundu ucio ni aragia muno but ni mundu very much relevant rucio ndabatie guthikiririo Karwaro na taarifa ngate ya guthondeka ciama ndira utithithiete Karwaro ni very categorical na tutikundura hau muno Karwaro igiria atiriri akorwo ni agacagurwo ta presidential candidate ni coalition ya meguthondeka ri araiga angikaga gucagurwo ri to nginya na tinde gitukaranire ni agasupport uria ugacagurwo na ngoro emwe nginya muico uguo niguo araugire na ciugo icio ciake ina itarabatara any further interpretation it's a direct statement na tukamwa president tondu oguo tutunganie ngo nyungu ino ehie mundu tumuinukie kuria guzira hana uguo ni wega na matha no kiu no mundu kiri na gitio giake bururi-ini no mundu kiukaine kurugamira uhoro wa manake hoto actually matha ni wetu kana in fact ako tungitwa kuga gitungati 001 tukatie kuga matha mundu wa keri gitungati 002 riu ni kijana msafi kana ngano 001 na mwiro ri tugukinyia hau muthenya wa umuthi tondu maundu maya tutingirikira tungeria miaka igana na nikio tukaga o kahora tukamunengera umuthi twakirutia maundu maingi muno na ngwihoka ni wakorwo kigrab kaundu kangiguteithia tugacu ino tokwaria twaragia ni gubundithania na kuhigania niguo we wi hau hangikohe andu taramenyaga ugakimenya na niguo ringi tutikana kihenio na mwecimu andu wega kumera he slogan twakoragwo nayo na otukirikia show wenda kuga ni tukamera Wednesday vaisi kira kimera ni atiriri angikorwo hena topic magera tuko tukiaririria ri no matwandike thini wa comment section please aikorwo heri kana ciuria ko mwena ciuria kana hena topic kana hena topic mugera tumiariririe na njira yurikiru muno ri tafadhali thini wa comment section twandikire hau na ne tuguka tumiariririe tugire show ino ni itu na inyue turaragia ura murenda twiki atia na gutire kindu tutangiaririria guteithia fasonga ni guteithia muingire utiru tangiaririria thue kana ni kihiko kana ni kanitha kana ni ki kana ni mundu tunyetwo by the way kwina kesi nyingi muno kweta kuhurwo thimu muno yandu matunyetwo matrimonial properties yagiti andu mayona makota makihurira thimu he madam ura kuhurira thimu kanjira ngani atunyirwo mwana ndangikimwira akihurira niguo he gastori kau gegothe twana tungimuteithia ndahurire hena angi makota makihurira kunjira uria makoretwo magitunywo indo ciao so still by the way hena that burning issue na ngwiciria tuka muthenya mutumiaririria actually andu ni matunyitwo muno kindu gitagwo matrimonial properties rira mutumia muthuri wake akua ri andu ni matunyitwo indo muno ni family ya muthuri na njara na muno uhoro ucio ni tugubatara twariririe na angikorwo hena handu mundu angira tukamuteithiriria ri no tuhote gwika atia aguteithiriria na still gukorwo ringi hiringi ni renda ku advise utherigo we guthie through the process ya recovery na kina kiri tutiagite network twina andu tuhubagira ringi na ni tu connect nao maguteithiririe angikorwo wina gacira karathi na mbere kana wina kaundu gothe karabatara a legal advice ni tukota guteithiriria ni kwenda gutheria hau no na angikorwo wi hau na no wende ku advertise na ithue no nyongerere hau angikorwo wi no wende ku advertise na baratha no turicha bado tukorwo tukiguana uria tungikorwo tugika turia no wende ringi biacara yaku mention naguo thini wa baratha na ungienda coverage ya uhiki wedding mathiko TV ciothe hari urerorera nimekaga wira ucio na maundu magaikorwo makimega makiria koguo ri etoko tukirikiria hau guku cokirie ngatho ni undu wa we wakirorera ngina ha muico ndo itungati ciroragira video yothe ngina muico na tumucokirie ngatho cia mwanya muno o kuria guothe mungikorwo muri na welcome mundu wikaine ta Jerry guku bururi-ini wa Kenya
Jerry Kirema Kirema ego ku bururi-inĩ wa Kenya tumu aya jeria goko ego Mtwapa kule Mombasani araharuka Nairobi auka Nairobi no nginya agagiuka kugeithia tungati etigwa na maundu macio nĩ magũgĩkorwo tũrĩanĩre cabatere ya Jesu na arutwo ake yes twanjũre mũgate twenere mũgate na niĩ ngũrĩkĩria hau na njuge nĩ handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV ndĩgĩtagwo ndĩkĩkĩna hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maigua thauti yakwa ti njega mũno reke ndĩkĩria hau Mheshimiwa nĩ kuga horo umere namba yaku ya thimũ ona kwa tuko tumĩandĩkĩte ndamũthaitha na tikumwatha ndamũnyihiria ndamũtandũkĩra nginya nguo nĩguo tugaga ũthiĩ TikTok ya Honorable Kijana Msafi HON Kijana Msafi subscribe na weka ũguo nĩ gũkenia ngoro yakwa nĩ kũmũthaitha ndamũthaitha andũ a Ngai TikTok no go follow na YouTube na Facebook no go follow no YouTube tafadhali tengera kuoi uthi subscribe niguo tuko tukiaria mu tũigiria atiriri turorete hindi ya ciaca cia mahenya na nĩ tuko tugibatara updates now and then so tũraigire for the first time in the history process ya gĩthurano na ciaca ciothe tũgwĩka hamwe na inyuĩ every day tũkamenyithagia ũrĩa kũrabangwo na ũrĩa kũrathiĩ ũcio no wega ũthiĩ subscribe kũrĩa kwa Honorable Kijana Msafi ti Isaac Honorable Kijana Msafi niguo channel iretwo kũrĩa thĩinĩ wa YouTube na weka ũguo okũrĩa ũrĩa Ngai witũ nĩ ũkũrathima tondũ njũĩ nĩ mũgĩtwendete na nĩ mũtũthikagĩrĩria nginya kwana na hĩndĩ ĩngĩ namba yakwa nĩ 0706227959 namba yakwa nĩ 0706227959 nĩ pinagwo mũno kũrĩa gwa Kikuyu Star TV na ĩgapinwo mũno kũrĩa gwa Chuma Moto TV na channel iria ingĩ ciothe itũreragĩra iria cigũtambũrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha kana Karanja wa Gatwa na no kumira ni thengio muno ni we werorera nginya haha uguo ngina wiroreire nginya haha wi gitungati na wi wa bata muno na niĩ nikio ndakwira ni thengio muno ni wa kurora nginya haha uguo ndimuririkania tuma na mundu kigera ta DJ Soniem tuma na mundu kigera ta Mumbi wa Wachira kwa muka Mumbi TV tuma na mundu kigera ta Jeffaki kuma kwa Murori TV tuma na mundu kigera ta Wagikaro na Wamboi tuma na mundu kigera ta Victoria Waitito tuma na Nyarari ya Murang'a tuma na VNP kuma gwa Gikuyu update tuma na Kikuyu Pop Media na aciothe na nituma na Kikuyu Star TV na nituma na niĩ Karanja wa Gatwa na nĩ Chuma Moto TV ngai mũrathime mũno tuonane nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũthĩ ndigũtambũra mũndũ ona ũmwe nĩgetha mũtikaigue ndacagũrania tondũ mũrĩ aingĩ mũno ndihota kũmũgweta inyuothe no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngakorwo ngĩmũtambũra koguo mwandĩke hau comment-inĩ thengio mũno ngai njega